MCA wa Injinia Mwangi wa Gicuki kinyiria wabici-inĩ cia DCI mwena wa Olkalau arĩ hamwe na wakiri wake Ndegwa Wanjiru na ateti kĩhĩri na thutha wa kũhũngwo mahũri kwa ihinda etĩkĩrio kũinũka. Wakiri Ndegwa Wanjiru akiuga nĩ maregire andĩke ndũmĩrĩri kuona ndarĩ mahĩtia ekĩte. Andũ nĩ maregire gũthikĩrĩria speech ya mũndũ ũgĩtwo Mr. William Ruto, na ithuĩ twakĩmũria atĩrĩrĩ, no ũkĩringĩrĩrie andũ kwenda mũndũ na no ũringĩrĩrie andũ gũthũra mũndũ. Magĩtwĩra rĩu twagĩrĩirwo nĩ kwandĩka statement tondũ atĩ mheshimiwa nĩ incite andũ atĩ akĩma incite makĩrega gũthikĩrĩria speech ya president. Twakĩmwĩra speech icio yagire gũthikĩrĩrio gwitũ Kĩrĩnyaga, Embu ndĩanathikĩrĩrua, Uasin Gishu kwao ndĩanathikĩrĩrio na gũtiarĩ nginya andũ. Ndakĩmwĩra athiĩ ere mũndũ ũcio wĩtagwo William Ruto ethuthurie amenye ũrĩa mekanĩte na andũ tondu amenye gĩtũmi kĩratũma andũ marege gũthikĩrĩria maũndũ marĩa aramera. Ĩyo ateti arĩa makumagarĩtie MCA ũcio mauma na mũrũrũngano mũnene mwena wa Injinia na Olkalau kũrĩa marĩirie mũingĩ na kuga matikũguoyohio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũmaikia ngono na kũmahe thamanji mekinyie wabici-inĩ cia DCI. Mwaka tũheo gĩtĩo nĩgetha na ithuĩ tũkĩheane na mũndũ mũthuri aheanaga gĩtĩo na njĩra ya kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire. Andũ arĩa matwĩrĩire mũno magatwĩra maũndũ maingĩ mahingie, no matige gũtũthumbũra na threats itarĩ na gĩtũmi kĩega. Twĩ hamwe andũ aitũ, tũgũagũe kana tũikare ũguo. Tũrathondekwo na Sibunosa nĩ ĩraruta wĩra na tũga ndĩraruta tũgetĩrwo DCI. Kwa hivyo serikali ifanye ile mambo inasumbua Wakenya, itengeneze mambo ya SHA na SHIFO, itengeneze barabara zetu sisi watu wa Nyandarua, itengeneze mambo ya education na iwache kuendelea kwĩrĩra andũ ciĩranĩro citarakinya. Oroho maugĩte mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũtua matua ma mũndũ ũrĩa mangĩthikĩrĩria kũringana na ũrĩa marona maũndũ magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ a Injinia tondũ nĩo makĩregire gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya president, nĩ tũkwendaga gũthikĩrĩria kuma kũrĩ o nĩkĩ gĩatũmire mage gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya president, na nĩ matwĩra very clearly magire gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya president nĩ ũndũ nĩ manogetio nĩ maheni, na hatirĩ mũndũ wa mobilization na hatirĩ mũndũ wa merĩte atĩ ũkai mũgathikĩrĩrie kana ũkai mũgeke atĩa. Mayao tũtiĩthikagĩrĩria. Ya tatu, hata kiviki iruone ukitumana pia hiyo hatusikizi. Maugĩte magũthiĩ na mbere kũruta thirikari mahĩtia o nginya rĩrĩa ĩkũigua ũrĩa mũingĩ ũrenda bũrũri ũikare, makĩgweta mũbango wa njanjo cia mahiũ ta mũbango ũrĩ na matanya mahithe. Sisi wakulima wa maziwa tunategemea hiyo gas inaitwa methane kutengeneza miradi ya biogas ili tupunguze gharama ya stima. Ukweli sio ukweli? Kwetu Githongori wamesema hawataki hiyo chanjo. Hapa Karao umesemaje? William Ruto andũ mena matukũ ya andũ ti akenu na magĩte gũkena nĩkĩ? Manifesto yaku maũndũ marĩa wamerĩire especially mũikari wa Nyandarua matihingĩte. Thutha wa MCA wa wodi ya Injinia Mwangi wa Gicuki kũrĩkia kũhũngwo mahũri nĩ maabitha DCI gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Olkalau, rĩu atongoria arĩa makumanĩte nake thutha maugĩte matikũgũra guoya orĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.